Aikari itura ria Woodley kaunti-ini ya Nairobi ni makaire President William Ruto kuingirira gatagati ndũgamano-ini yao na thirikari ya kaunti ya Nairobi kuona makoretwo makiagagio ni kanjo kumana na mathire ma marehi ma nyumba. Turenda gũkaĩra munene wa bũrũri ũyũ wĩtagwo William Samoei Ruto amenye atwĩre kũrathiĩ atĩa atwĩre kana Sakaja mwenyewe ndagĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩra watho agĩkorwo president mwenyewe nĩarũmagĩrĩra watho Sakaja kũrega kũrũmĩrĩra watho nĩkĩ karĩ we ũ. Aikari aya maugĩte ona gũtuĩka mena thirĩ ithabu rĩa thirĩ ũyũ na rĩa kanjũ rĩtiratwarana na haha nĩho thĩna mũnene ũrokĩra. Ithuĩ tikũremwo tũremetwo kũrĩha mathabu manyu rĩ matiraingĩrana ũraigua koguo rĩ tũrenda twarĩrĩrie ũhoro ũcio akiuga ĩhĩ rũciũ nĩ ndũroka kũmũikia nja rĩu ithuĩ tũkĩmwĩra angĩkorwo nĩ ũguo rĩ gĩtũhe time. Igũrũ wa ũguo aikari aya maugĩte thirikari ya Nairobi ĩramatũmĩire nyanake iria irokire kũmathamia na gacagaca-inĩ ĩno irathũkia na kũiya imwe cia indo ciao. Rĩu marĩ na ũru mũingĩ mũno na nĩ maugaga mwatũtwarire igoti-inĩ ndĩkĩ nĩ mũkwenda. Rĩu niĩ ngĩrutũrĩrwo indo ciakwa magĩkua no matiakuire ciothe makuire o indo cia City Group itĩ na itĩ ciothe nĩkĩo mũrũgamĩte ũguo na mũtingĩhota gũikara thĩ. They were pushing me. They were pushing my brothers. They stole our things. Oho maugĩte mena watho wa igoti wa kũrũgamia mĩhang'o yothe ya kũmathamia kuma itũra rĩrĩ watho ũrĩa thirikari ya Nairobi ĩtaratĩa. Tell them that was very inhumane. It was very inhumane. And these are people's livelihoods we're talking about. These are people's homes. It was so traumatizing. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa boy.